Wa kuma Africa. Ni ena tumeitaliano kule tumanzi mayangs. Yes. And he lost that opportunity. Yes. To become a priest. Yes. And it was not only that he lost the opportunity, he even lost it for somebody else. Yes. Yes. Ule agitumitwo kuria ruraya. Anake agithome. Athi azome andu aguthie ningi gukenio ni maundu ma guku thi. Ni meitaliano. Tuiretu tu meitaliano. Umite gicagi ka biti by the maundu macio no nginya mangikuhingica. Muno. Utuikite tutuike kuona kwa gikonde kiiru. Wacoka wathi ukaigua mundu ucio to ukugeithia hi. Arakugeithia hi Black Beauty. Na agacoka agakwira can I have a quality time with you? Yes. Quality. Ukamuria why not? Yes. Why not? Yeah. Makimu introduce kwendagia mihadarati. Mundu ari mwega arute guku athiite agathomere ubia. Let me tell you. Reke ngwire nĩwona maũndũ marĩa ũngĩka ũtekuonwo nĩ arĩa makũĩ. That defines you. Yes. Macio nĩ makũdefinaga ũrĩa we ũrĩ. We wĩ ũ. Nĩyo character yaku rĩu. Ĩyo nĩ character yaku. That's who you are. Yes. Ati wi handu gutari ona ukuwi urakumenya undu uria ungika ihinda riu. Undu uria ungika ihinda riu. That's your character. Oh, Black Beauty. Black Beauty went there to sell hard drugs. Na mayengs ma Italiano. Na mayengs ma Italiano. Nie no ngiuge no ne muono gukiendia ndawa ai. No mayengs ri ndungiremwo nio. Reke njuge ndi kiwanja-ini kiu onani. Umetaga ithece. Umetaga ithece muthuri. Ucoke uthie Italiano witwo Black Beauty. Na wathi gutuika muvea. Ni ugucoka na guku utari na uvea ucio. We'll try another again another day. No coka haicio ndege na uigwo na igwo muthigari next. We ugicuka JKIA ukauga ati ukiwahundurwo ndageretie. Exactly. I was there, I saw, I conquered. Yes. Na aria muragiaka nao miako ino ya kiria ri wi mujengo ri ukameraga ona mwanya na handi itheru. Nie ndaumite nie ndagarũrĩire kũ deport nda deport. Nie nĩ ndacokirio. Kuma Italy. Ndarĩ kũu. Ndarĩ Italy. Ndathomagĩra ũbĩa. Ndathomagĩra ũbĩa. No ahingi mekũ matingĩreka ũthome wega. Manyonaga ũguo makarũgamia cukuru ciothe kũnjĩta Black Beauty. Makanjĩta Black Beauty. Niĩ nani kuma Icama. Ĩni. Na nĩ ndatigire makĩririkana handũ harĩa. Mationete ũguo mbere. Matigire makĩririkana handũ harĩa. Mbere ĩyo mationete ũrĩa ndamonirie. Nĩnjũĩ ona nĩ marigagwo the man from Kenya. Yeah, that was the man from Kenya. Tondũ ndiakĩgĩire nginya ikanya ga kũmera kwa hĩndĩ. The Black Beauty. Yes. Ũkeraga andũ kamera niĩ ngĩcoka ti gũkũ mugaga atĩ mũndũ gũcoka. Niĩ ndiarĩhire ona ndururu. Yes. Ndokire njikarĩtio nĩ mũthigari. Na ndokire njikarĩtio nĩ mũthigari. Lost opportunities, dead glory. Yes. Arĩa matuheaga ng'ano we. Ũngĩikarania nao rĩ. Ona igua karwaro kau takendaga nginya arĩkie. Nĩ wendaga gũkenjenjera. Nĩ story. Nĩ story. Na hĩndĩ ĩyo ũraigua marĩtwa ma kĩitaliano marĩa ũtoĩ signorita. Ũtarĩ waigua. Ũkũmenyerete njambi na waithĩra. Netwa rĩtwa rĩega atĩ etagwo Susi. Kũrĩa atĩ etagwo Calvano. Nĩ marĩtwa ũraigua na ũkaigua wega Giovano. Giovannis. Nĩ ũraigua marĩtwa akwĩra rĩu aragũtarĩria mabei maria akoragwo namo. Agakwira rĩu na agakũringithania mũndũ ta ũcio gũkũ rĩ. Agakwĩra nĩ ta mũini ũrĩa wĩtagwo Ng'ania gũkũ. Nĩwe nĩ ũrona nĩoĩkaine mũno kũu. Na nake ũkaigua bomania mwĩra we na tiga ng'ano we. Nĩ waririe mũno. Nĩanĩrĩria mahiga. Nĩanĩrĩria mahiga we. Aigua. Ela nĩ mũndũ amokaga nĩ thimiti arekĩra gatagatĩ wa mahiga nĩ bundi. Kĩo bundi. Akĩpointa andũ na kaciko. Ĩtagwo trowel. Ĩĩ. Akĩmapointa akĩmeraga. Akerwo wewe. Nawe nĩ waririe mũno. Ĩĩ. Mũcio mũhiki reke ngwĩre andũ mamakaga karĩ kĩ ndĩmũhete. Exactly. Nĩwona rĩu ta gũkũ tũngĩringithania na gũkũ rĩ. Ndamũrutĩte college. Nĩ tawe Huda. Ĩĩ. Tawe Huda gũkũ. Na ndamũrutĩte college. Ĩĩ. Ĩĩ. Amba gũtigana na gĩthomo akamba gũka gwakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo naniĩ rĩ no macokire makĩnyendia o o enyewe. Ĩĩ he kamwe ndaregire. Ĩĩ nĩko gathire gũtũcuka na aya angĩ. Gako nĩ gathire gũtũcuka na nĩwamenya rĩu acio matingĩgĩcokio kũndũ. Tondũ nĩ me mũciĩ. Tondũ me mũciĩ. Na ndimenya ũrĩa gwacokire gũthiĩ tondũ ndiarĩ na namba ciao. Ũkamũria atĩrĩrĩ wakinya airport gwathire atĩa? Waigua airport. Ndambire gũikio gũkũ chero o cia gũkũ by the way nĩgetha manjĩtanĩre. Ĩĩ. Nĩgetha ndigĩrĩre ndarutwo nja wa kĩharo. Nĩgetha ndigĩrĩre ndarutwo nja wa kĩharo. Ĩĩ ndaigwo nja wa kĩharo nĩho ndoeire tagithi. Ndaigwo nja wa kĩharo tondũ ndiagĩtariĩ na ndiahanaga rĩ. Ĩĩ ndamba kũigwo chero na by the way chero icio nĩndakomire o ta thikũ igĩrĩ. Nĩgetha ngĩhote gũ connect na ngĩ connect na kũrĩa Paris ya gwitũ. Nĩgetha maitũ nake maitũ na mũthee magĩkĩrwo. Niĩ gũkũ ndagĩrirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Gĩtaũ witũ. Ĩĩ nĩwe wangĩrire. Akĩnjokia ndogino kaĩ ndĩragĩtũraga ndogino ĩ. Until nginya twamenyanire na bwamani ũyũ. Rĩu tũikarĩte nake mĩaka 3. Ĩĩ twĩ nake mĩaka 3. Ĩĩ rĩu nĩkĩo rĩu haha nĩho rĩu ũngĩnjũria ũhoro wakwa ũtuĩka bundi ndarutire kũ. Ĩĩ niĩ ndarĩ nduĩke mũbĩa. Ĩĩ ti bundi. Ĩĩ na ndiacomagĩra gũkũ ndiaũcomeire gũkũ. Ndathiĩte Italiano. Reke ngwĩre. Ndingĩkuona haha ndingĩkuona haha ũgĩkua thaa ici. Atĩ njage gũkũrazima gũkũrazima tu. Mathiko matigũthikanwo atĩ matikwaga mũhunjia nĩaregire gũka. Father nĩaregire gũka. Ngũgũzika tu ngũgũzika tu. Wokire kũheana na gũkũ tarĩ magũrũ. Igo nake baba nake we ihiga rĩu ndũraitĩrĩria maĩ we ũgĩkĩra mũthara we iga kabirũ kau wega we nĩkĩ iga kabirũ kau wega ina ihiga riumĩte na nja na no ng'ano. Ũrazika ũ? Ũrawe nĩ ũrĩgũrũka we nĩ ndeto icio. Na warĩ rũraya. Ĩĩ athiĩte rũraya. Ĩĩ ũgĩthiĩ gwĩka maũndũ matagĩrĩire na kũu. Ũkĩwahũndũrwo. Nĩguo ũraringithania nginya acio rĩu no nginya ũmaringithanie rĩu andũ othe arĩa ũkamaringithania na gũkũ nginya matũra. Kũrĩa niĩ kũrĩa twaikaraga kwarĩ kũndũ kwega. Gwa itonga. Ũkoria mũndũ nĩ ũrathiĩ Nairobi wega Nairobi nĩ ũmĩũĩ wega. Ĩĩ Nairobi niĩ nĩ haitagĩthiĩte niĩ gũtakĩrĩ kũndũ itakĩte ona gũkĩrĩ hingo ndĩrakaga na gũkũ Kareni. Nĩ wakĩte Kareni. Ĩĩ hingo ndĩrakaga Kareni. Haya nĩwona gatũra karĩa niĩ ndĩrakwerezera ona ti na kũu Kareni. Nĩwona ũngĩũka handũ haha twĩtaga Mũzaiga. Ũcio ndwona Mũzaiga. Ĩĩ gũkũ kwĩ mĩtĩ mĩingĩ. Ĩĩ nĩ ũrwagera haha gatagatĩ ka mũndũ ũyũ warĩ gavana wa Nairobi wa tene ũyũ wĩtagwo Kidero. Ĩĩ. Ũcio ndwona. Ĩĩ. Ndũĩ kũng'ethanĩra nake mang'ethanĩire na Kĩbakĩ mũtigairĩ. Ĩĩ. Nĩwona rĩu ta kũu. Ĩĩ. Kũu nĩkuo niĩ ndarĩ. Haya nĩkuo mũikaraga? Kũu nĩkuo twaikaraga. Nawe nĩkĩ wagĩũkire ũkĩingĩra maũndũ-inĩ macio gũithe mũndũ ndathiaga ũkeyũmia. Nĩ gwacokete gũgathiũrũrũkĩrio ta rĩu airĩtu acio twamarutaga twambĩte tũkamona o kanitha-inĩ. Wona kanitha-inĩ ũguo ndĩracoma. Na rĩu rĩ njũĩ niĩ ndikĩrĩ ndacemania ngaikara thĩ wega na gĩkonde kĩerũ. Ĩĩ. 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 Nĩ ũrĩa gwacokire gũgĩtuĩka na reke ngwĩre nĩwona maũndũ macio mothe ti atĩ no niĩ atĩ manyitĩte ndĩ wika. Aca to niĩ tu atĩ ona he mwanake wa Zambia atĩ ũhoro wa ndawa na ciacire ciaikũrũkire. Ona kwarĩ o mũzũngũ ũngĩ na mũzũngũ ũcio arutaga nĩwe wakoragwo e riko. Ũcio nĩwe warĩ watũconnectaga tondũ nĩwe wakoragwo e riko kũrĩa Father's House kũu. Nĩwe wakoragwo watũconnectaga ona ũhoro wa ndawa na mĩhandarati. Ũcio nĩwe tu watũconnectaga. Ona ahiki acio nĩwamenyaga kũrĩa mekuonekana. Ona ahiki acio nĩwamenyaga kũrĩa mekuonekana. No niĩ karĩa kamwe ndenyitĩrĩire ndarega nako ũcio ũngĩ nake akĩnyenda anyenda acokire rĩu kũnyendia. Nĩwe watwendirie. Ndiokire ndĩ wika ndege nĩyambĩte kũrũgama Zambia yambe ũcio wa Zambia.